Nyumba-ini ya gucinirwo miri mwena wa Lang'ata kiria kirathi na mbere ni mihango ya gucina mwiri uragucanagirio. Family ya Adia Mwangi igitikia ati ni mwiri wa mwana wao uria maragucanagiria na Charles Amedo wa bururi wa Nigeria uria maraikaranĩtie ta muthuri na mutumia kwa ihinda ria miaka 9. Amedo na family ino maratuthurire gicanjama mocari-ini ya Umash guku Nairobi. Mundurume uyu akienda guthika Adia family yake itari na umenyo. Riu nyina wa Adia arenda ikinya ria watho gutacukirio Amedo ikiuga acokete mocari-ini ya Umash rucini na kuoya mwiri ona thengia wa igoti kurugamia mihango o yothe ya guthika kana gucina mwiri wake. No ithe tutingithire ugu tondu kuringana na uria turaiguithanitie na watho utie mundu rai na watho wa guthie kuu. Maruta mwiri moka maurehe guku Lang'ata, marahe Lang'ata na mathie maucina. Thengia wa igoti kurugamia mihango ya kuruta mwiri ucio, nyina wa Adia aroiga gucinwo tiguo urari wendi wao ona kana wa mwari. Maundu maya mathie na mbere magikikaga ni maratuonithia itumi iria ciatumite atu separate. Riu after mwana witu kuhuruka tondu ndamuhikitie nake ni tweciririe no tuthie tumuhurukie na njira iria agirire mugunda-ini witu wa baba wao tondu ucio niguo wari wendi wa Adia. Mau ni maundu muiritu itu atangirendire orona hanini na no tumete maundu ma ucaitani iria maria meka. Shira uyu urari uthi na mbere tariki 5 mweri uyu. KOSPD ararehe documents ya kugiria mwiri ucio ume nginya tuthie igoti-ini mweri 5 nigetha igoti ritue uria guguikara. Noguo niguo kuratigirirwo ira na kuratuika mundu orona umwe ndagathie kuu Umash. Kuri na andu thiini wa mocari ino moigite ati mwiri wa Adia urutirwo mathaini ma miaraho. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.